Nĩrĩo ihoru rĩrĩa rĩkũgũmĩire onjoria na aruti wĩra a nyũmba ĩno ya biacara ya South End Mall gũkũ Nairobi rĩrĩa makinyire wĩra-inĩ na gũkora nyũmba ĩno ĩkĩmomorwo. Nyũmba ĩno nĩ njerũ na no hĩndĩ biacara thĩinĩ wayo ciranjĩrĩirie kũnyita thing'a. Maiyũirwo nĩ kĩmako gĩtukanĩte na marakara mauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũroĩ atĩ nyũmba ĩno yuma ĩmomorwo ũmũthĩ. Ũmomori ũrĩa wanjĩrĩirie thinacara cia kĩroko angĩ ao ona matarĩ marokĩra. Ngũkĩrĩte o ta kawaida gũka wĩra, ndacoka ndakorana na marori maya mokĩte kũmomora. Nilipigiwa simu saa 12 asubuhi nikaambiwa nyumba inabomolewa. Na rĩrĩa makinyire manjĩrĩria gũthamia indo cia biacara ciao, o mũndũ agĩthara kĩrĩa angĩhotire. No mũtaratara-inĩ wa gũthamia indo kwĩyumĩria tũrĩa nĩme tũrĩa tũkwendaga kwĩmathĩra indo citarĩ ciao. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana yakĩtwo na mũigana wa ciringi birioni 2 irarĩ na biacara ta mĩkawa, bar, nduka cia ũthaka, thibitarĩ, nduka cia ndawa, nduka cia ũcenjania wa mbeca na nduka ingĩ iria rĩu ene no nginya methe kũndũ kũngĩ gwa gũcithamĩria. Thaa ici nĩ ta wanjia na zero tondũ ũkwanjia rĩu gũcaria nyũmba ĩngĩ, gũcaria indo ingĩ. Customers nĩ ũkwamba gũte amwe tondũ customers ũngĩkamerĩra kũrĩa ũrathamire nĩ makwamba kuoya time. My suppliers are only, I owe them millions of shillings. How am I going to pay them? You know? How am I going to pay salaries for this month? These guys are all jobless now. What are we going to do? Na kuna notice tulipatiwa. Na kuna mtu ambaye alipatiwa notice. Kila mtu sasa akakuja akaanza kuchukua vitu zake. Unaona? Nyũmba ĩno nĩ ĩmwe tu ya nyũmba makĩria ya 4,000 iria cibangĩirwo kũmomorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciakĩtwo igũrũ wa rũĩ rwa Nairobi mũgarũ na watho. Ĩrerĩkana nĩ ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bombasi Stephen Manoti na akoretwo akĩhanda cira igoti-inĩ wa kũgeria kũgiria ũmomori wayo kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie gwakwo mĩaka 3 mĩthiru. Arĩ rita rĩa mbere mĩako ya gĩkĩro ta gĩkĩ gũkorwo ĩkĩmomorwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo yakĩtwo kũrĩa ĩtagĩrĩire. Rũhonge rwa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA rugĩte no rũgũthiĩ na mbere na ũmomori ũyũ hatekũmakania ũnene wa mĩako ta ĩno kana ũnene wa ene nyũmba ici. Maina wa Wairĩki, Inooro TV, ndĩ Nairobi.